Magekone jaba Shame deko Jaba shame kwekwe Wewe kenere Orori wote ukireteki Mekeke ila Aya, wapi makofi wewe? Magekone jaba Shame deko Jaba shame kwekwe Wewe kenere Emodo achashiriki. Haya, wapi makofi mazuri? Mwiroreri wa Kameme TV. Tugakunyitoga nithini wa Kiengai Live. Tafarire kwegekaga. Tugakuiga handu haria hagireire, ukaiga ma stress ithi. Rekei tunyite andu aria mari muci ugeni wega. Thank you very much. Gaithia mundu ucio murigaini high five. Mugaithia high five jega. Kwanyu niguo katwana twana Nairobi tuhupitwo nguo nginya waturora ukona aciari ao ta mahoya ngai cia ndagoni. Wenu rwakaire tu gata gakiria hendo we wikihi uguthitwo kamahuto ga sister yaku kena kahwa na legi wakona kinya blouse kwa ya sister yaku acha kamgongo wasi na tusanda kitu wa sister yanyu. Wano wako niyo go kama mutokale gaceke haha ni karamu arafu aga wikia to hips ndio weke he abdo automatically hekwe seire tugana ya kinya tuthurai igatwamba ta moiretu uona waharukite ni my sister tawo iri muda harukagio gake kale ka blue nduga mite uguo mangai wona fifio ino ni ngero taidegi gitu gitu ndiko kuona classes but we thank God nithayo uri ukoretwo kuo riu watu kwaja kwiri kwa na rumors ati ni tuhituroragwo riu twakira ko iratu cia guo nginya dress riu thina wakoragwo waciari gutimwihi cikare ta toiretu twakira go to dress twatoroka ni twa gathoreki ikare ko riu mamwanyo tidakirithania na eta ng'ombe yo ndwe wiki automatically hindo wiketo ka dress ga sister yaku wiketo kinyaga blouse na mamwenye wako kaka lipstick na wike alafu uko gatamba wega ndwe mitwa ihindirigaga ihana andrume kuma riu thina wakoragwo mamwanyu gutithakirithania nawe tondu wikihiru urithie uthie wega takaire waje mamwanya kwiraga tuthiago uthiui uona kihithitio no na mutari uyu riu thina wakoragwo guikara thi tondu wiki wakora ki nikiriganirwo na giatinika kaihenya thikari yo na wikairitu sogana imoko manyu mudeithia all the way from Murang'a kurehe Jonato. Wapi makofi ya Jonato? Jonato baby you're my jiggy jiggy unanipa gidiri because baby you're my jiggy jiggy unanipa gidiri. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Getwo Jonato ni mwanake ote maundu maingi kuri andu makoragwo na kamutugo koru ati ungirwara ndungienda kwira andu angi thina waku. Mama witu kana my uncle akoragwo na kamutugo kau ni andu aria mariagwo ni kiundu ika. Riu mama ni akoretwo murwaru na twamurora uguo tukona atiriri mundu uyu arathia gatahika mundu uyu kona ni aranunuha tukiona mama ni murwaru tukimunyita tukimutwara thibitari na madagitari makiona condition njuru no nginya adimitu tukikimutiga tukiinuka muthenya wa mbere uria wari riri namba imwe agikua muthenya wa keri uria wari riri namba igiri agikua muthenya wa gatatu uria wari riri namba ithatu agikua thiko ya kana tukiuga reka tugacerere mama witu tukione progress yake twakinya thibitari tugikora mama witu ria turamutigite mama ndariho tugita ndagitari tukima ndagitari ne turatigite mama witu haha uguo hihi ha ndagitari na agiuka hendo tware nie
tata witũ na cũcũ. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra ngwĩciria nĩ mũrona ona inyuĩ andũ aya othe, ũrĩa wa mbere agĩkua, ũcio ũngĩ nake arakua, nake mama wanyu nĩtũgeretie wothe ũrĩa tũngĩhota. Kuga ũguo tata agĩthanda mbu na akiuma nja. Nĩtũgeretie kũringana na hinya witũ. Kuga ũguo cũcũ akĩringa thĩ, na mama wanyu arathire wodi ĩrĩa ya imwana iria ciragimara. Tukiuga reke tũgagĩkore mama, tũgĩthiĩ wodi ya ihĩĩ icio ciagimaraga. Tukĩra mama, mama, karĩ kĩ kĩũru? We, inyuĩ mwendaga ngue, mwandigire wodi ĩno makuaga ũmwe kwa ũmwe, rĩu nĩkĩo ndĩrokire gũkũ tondũ ihĩĩ itikuaga. Aciari, ngwĩciria o mũndũ nĩakoragwo na mũciari, na aciari nĩmakoragwo mena iheo ngũrani. Nĩũkoraga he mũndũ nĩ arutaga wĩra wa gũtuma nguo, ũgakora he mũndũ nĩ carpenter. Rĩu ona mami witũ nĩakoragwo ena kĩheo kĩa magic. Mami nĩ magician. Rĩu ũkoraga rĩrĩa hĩtĩtie akoraga wanyoike ngĩhinga maitho ngĩhingũria ngwage. Na nĩma nĩanjagaga tondũ akĩhingũria maitho ndiakoragwo ho. That is Jonato, I love you all. Makofi mazuri ya Jonato. Haya, ladies and gentlemen, shokani moko manyu mode dia kurehe Joe. Mwakia maito. Mwakia wa. Mwanyua. Alia muona motire alika leo mwakia shosho. Gikuyu na Githweri nĩ citwaranaga by the way. Gikuyu na Githweri citwaranaga ũũ. He marĩtwa ma Githweri ũngĩrwo ũigue ta wererio na Gikuyu. Ta shosho itu erega gũtũhĩngĩca mũno. Ndũthiĩte get together handũ. Tuhurũkĩte ũguo. Kĩkia my sister kĩendete gũteng'era alafu nĩ gĩthithinaga mũno. Akiona kĩhĩ gĩteng'erete akĩnjĩra we Ngai. Ona ũrĩa mwana wa Wairũ rĩa thithinaga. Ngai, we. No kũhurĩra ũyũ thithino rĩu. Nani atanipangusia huyu kisigino? Na nĩ wega bethe ndĩ hata mũciari nĩ wega mũno mũtware ciana cianyu kanitha. Ona serious note nĩ wega mwana arerwo akĩmenyaga Ngai na andũ githĩ tiguo akũrinũ. Nĩ wega githĩ mũtire milioni 2. Nĩ wega tumenye mwana akore akĩreragwo akĩmenyaga Ngai na andũ. No he kanitha ũbatiĩ gũtwara mwana. Kanitha mwana ona ũngĩmũria athomagira kanitha ĩrĩkũ na ahote gũcokia. Ta Presbyterian Church of East Africa, PCEA, AIC, Catholic, KAG. Na rĩa mwena tukari KAG mũtikaume nĩ kanitha. Kenya Assembly of God Church. Mũrĩ aingĩ. Nĩ wega hatirĩ bata wa gũtwara mwana kanitha ĩretwo atĩ New Life Missionary Nursery Dispensary of East and West Africa Church. Mwana ũcio nĩ mũramũhĩngĩca nginya thiaga agatũngana na mũndũ ũkaigua mũria. Sasa poa. Ũthiaga kanitha kũ? Ngai. Ĩkĩrĩtwa kĩnene no rĩ dispenser hau gatagatĩ. Tiyo confuse yana. Miaka andũ nĩ maramĩrega piũ. Dada wĩna miaka igana? Wona andũ kũrega. Bethe kanitha icio nĩ iria ũrakora. Nona ta PCA kana Catholic. Ũngĩthiĩ nĩ mainaga worship ũrarikĩra. Ũkarikĩra biũ ũkaigua wĩ kanitha-inĩ. Nginya andũ no ũgue na nĩ roho. He wakuinuliwa juu. Wakuinuliwa. Ine mũrebi akĩenda kũgwa nĩ roho. No rĩu ũthiaga ici ingĩ nyĩmbo iria maraina. Ũkarigwo ĩno no worship. Kaire tugakauma na kũu. Praise God. Praise God again.
nituguthie mbere ya Ngai arafu nituguthie na worship nigetha tumuthathaie twei moko maitu na iguru kasikuembe cheza chini cheza ndogo afro helwe bomana twala worship nigetha makarikira biu baba nipe nyonyo Yesu niko tayari baba nipe nyonyo wengine wamenyonya nyonyo za uongo ukaigwa kimondo kioria we ukaigwa kimondo mimi nataka nyonyo za uongo wale maranyitwa niro na nero wega no ukuru andu ni mararega ukuru biu wena miaka igana ona sweet 16 ovyo ni urauga we muthiangu ndungiaga 28 we gathate tu unachezea hapo ndugia no leo andu othe matiretekera kuga miaka sweet 16 ever turamenyera eulogy ni miaka ya andu joy mwiroreri wa Kameme TV ndukenyenye mutambo o hau uri ni turacokereria thutha ndagika itari co mwiroreri wa Kiengei Live ni twacokereria reke ituhure andu aria me mucii ruhiru wega thank you rugitu kana kada aragi uguo ni mwega ni andikitwo wira magitoka kigitagwo kive no itoka nini mitugo na gutunya mundu mbeca riu na kada yo ri yatigitwo ibika kwao yaciaritwo ibika ni kiona mundu uyu to ni mugeni guku na ndanjui ici ngiri cia kwa inya no nginya ndimuhenie akandiha macemanagia na gitoka kiu kamwira icio mbeca no ukane ono ngigatura miaka igana ni ukane na mundu muthari no muthari muthenya umwe tondu kivesi na hetukaga na gakari ri tondu kive muthenya umwe ekandekira mwana kiu getiriri wire kive umwe atiriri tukoragwo na braga witagwo Nduati ukoragwo njera una kivya kiru na mwanake watunyire mbia marikada itagwo Nduati ukoragwo njera ukimundu giki muthenya umwe gigicora gigitumithia mubuto aumite haha urona nginya ruthingo-ini ruria gigitumithia mubuto aiganaga uguo na t-shirt aiganaga uguo gigicihura agigisuria hau murango-ini hau gikiru ni kibe yoka na kuri oida makuno makinya no karabia ciakwa kivya kimuria no umuvuto ucio yo andu atiritu yaumire njera etoro riu warora muvuto uria wigana ri gicoka gigithigitha misa kwenda pick up yuka gita misa kwa hau nja na pick up niki kivya gicokera hau kai wahura mbembe ni Nduati wari araji ni Nduati ara metugo warora mbembe warora misa kweri kimuria tiriri koragucia thitima tondu aria giki gia thitima ni mukwanju wake uruza mwitire gatu maraia ta thuri haya all the way from Kirinyaga cokana imoko manyu murithia kurehe man more ore tuona no itwaya ore twete ibone andu athenginya nguru tukiwa hotu gethamio no itwaya tobane ibone andu athenginya ngati twatwetwo rukungu ni nyakeru gikuyu ngai kiuya ngura tukihanda abo umete mwena wa Kiambu kana mwena wa Murang'a kana mwena wa Nyeri uga tai akwa umete mwena wa Kirinyaga uga abai
comparison ni marito maria matumagirwo gu compare kindu tarigu kauga mwanake uyu aratengera ta nduthi kune kuonania mwanake venya yake na nduthi nicio ira compare kana kauga ta ngurwe no norete ta githingithia norete ta ngurwe uga compare ngurwe na githingithia riu so na tumagira comparison no ndaimenyaga biu nikagecaga kegwa gikwira hi muri ndirakwira ona twathi gwa karanja turabire turarerwa nyama ni ucuru ni mukimo gakwira turarite tautu na tusi statistic yugaga ati thiini wa world Chinese ni mundu aria ingi muno thiini wa thi in fact marauga 20% ya world population ni Chinese kune kuga gwe ciana ithano iraciarwa mwana omwe ni mu Chinese nima emoi mathabu nima kuri ciana ithano iraciarwa mwana omwe ni mu Chinese no mau ni maveni ndingitikio undu tocu tondu siku wa Murang'a twarutaga wira nake athika road ena ciana ithano na gwe ciana icio ithano guti kona kamogu gateka mu China guti undu ungenagia ta gwikara broti mona randi rondi waku no cio na te undu uri ungenagia muno uri ungenagia makiria ni gwikara broti mona randi rondi waku na randi rondi akorwo mukuru ono cio te ungenagia makiria ni akorwo mukuru acoke aringwe ni ng'ombe mutwe akorwo akiriganirwa ucio ni undu sawa tarandi rodi wakwa ni mundu aringitwo ni ng'ombe riu ni ariganagirwo tukenaga muno in fact ariganagirwo na mathai ri twamwikirire taima tondu tariu okaga agakubingira nyumba ukamuve mathai ri makuriganirwa ugekuruka gwake thi ukamugoya akso ya gutinia kuguri randi rodi kwe bindi kwina mundu arokite mugeni agoka agathamira nyumba icu citu riu nyumba icu kwe bure randi rodi niguo imenye aivakite marangia iri murango akapaka white gukundi akapaka rendi niguo imenye kwina tenant mweru arokire arauga wenda ngikara nyombe na murango bia na mbuseri arabaka blue randi rodi ta murivitie mieri 3 ona turauga ndarona murango ucu no turacoka kumenya anga nonaga murango ucu no ndakoragwo acuga kana murango ucu ukoragwo broti yake nitwa mumenyerire tariu tio tatu yanake to nginya turive tariu ukandevia kwa muri urariva nyumba gacu akanjuthia muri kamwira niu ndirenda guthama gwikarira deposit akanjira wewe ni sawa akanjikira tik akaina maguthina kamukwanjo room next kaguthukanga room next agakinya agakora no muri akaja ai ngire ndiuma ndona tandathi nyumba engi amwira asa guku no gwakwa akathi next riu gakora broti yo tutirivite tunde nona aracokire ara suspect arona broti ngima guti mundu murivu aratara nyumba cionde cie broti iyo arathi aragura kuguri 10 aroka arakanyira acoka arathi cuguri ciake wai ni tuka twauga wira turariva kai kwathi atia turapoekero bauja brandi rodi aroka arathi o gwake nake ndirona oka tu join tamuja kariki ni thire wira ndiwe no mbingeire nyumba aya urai muri ruhiro wega Nekekela Shoka ni moko manyu muri thia kurehe Niki Mask off, he got that mask off. Mask off, he got that mask off. Jordan, Kali, I'm Jordan. Jordan, Kali, I'm Jordan. Mask off, he got that mask off. Moye mbusi ndagituika mwarimu tondu kirathi ki gutire kindu kinginyitwo ukigwa mbusi aingira na big up Malayo na maimpress wote ndani ya nyumba. Imefika gedha ingine ya kukunguta hesabu kungu na nenda tufanyia hesabu akamaude ni mimi mwalimu yako ndani ya nyumba Layo na kiwa ndani ya ofisi ore mwegegereka gabio araji
kengele ya lunch imelia, lazima tukuwe na maombi. Ayana ya Rastaman muofa ya kuoma ya Rasta farena kuoma ya hapa ni Babylon ting wena se kuoma ya hapa ni Babylon ting Rastamana duo hakuna mbrcha kaleson kamededivo tago niki Nekekela goragia tere gae ikanyini kwa ya athuri mama komerud na athuri acio makomerud makome gati arokona na mwari makomerud utota kwa wasera wasemanagia nake wasera we mwega wote no kamuria wasera ni kwega tugake kuo ya gucokerio wa muragia nu kinya kanitha akoragwo murud nya mugikeranirie nake ni athuri amabogothaga muhunjia kiaria matienda kwanirira no ni mararia na kuu thi muhunjia itotho ma Biblia haria ugaga atiriri nake Elisha ahunjagia horo ariri haria mutumia ura na thiri nake mutumia ucio ni ari na thiri kwa muthuru ucio anuguna aikarite thi muhunjia ndekuigua no we mwikiranitie ni ukuigua niguo atiriri andike muno da muhunjia thoma Biblia nake mutumia ucio ari na thiri niguo itho wasera uga ndukimurihire niguo itwa webi. Ladies and gentlemen, ndia tucokaniriria moko maitu wega mundeithie kurehe muini witu wa umuthi no gutuhingira show na nyimbo igiri ithatu uguo nigetha tuigue tuichonjo mwichonjo. Haya, wapi makofi? 1 2 3. DJ Karish, twende kazi. Wapi makofi ya Sam wa Kiambo? Wa Kiambo. Wapi makofi? Wapi nduru yake? Haya. Aja DJ. Haya, mwiroreri wa Kengai Live. Okinya muthenya ungi tugacemania handu ta haha na tucemanie live recordings every Friday kuria Blue Springs Hotel Thika. Rega itore ndo memo ciro wega. Twende Karish. Melona gera saminga meriria Onia corona matikeita cia lakame Amanya ndekete mathai ya kuleithia Wanjeri wa safari yetu Ona wa mona Igana nao Endia maiga tu Wera tu Ivela menjiria ikia matirega Eo mathene tiano meinge goko thino Matua korea rumeno tamuka wa mweru Na no mukio ekoruta tikuo gucokia Degwa wakiroshe Ego suka